Rĩu thutha wa DCI gũkorwo maki-announce atĩ they have completed Jeff Mwathi's investigation, ũthuthuria ũrĩa marakoretwo magĩka wĩgiĩ gĩkuũ kĩa Jeff Mwathi makĩenda kũ-determine what really happened na what led to Jeff Mwathi's death. Nĩ marĩkĩtie gũthuthuria gĩkuũ kĩa Jeff Mwathi na DCI makiuga atĩ now the final file, the findings, everything ĩ moko-inĩ ma DPP rĩu, na DPP nĩwe ũgũkorwo akĩheana directives and the way forward. No DCI nĩ marĩkĩtie ũthuthuria wa gĩkuũ kĩa Jeff Mwathi, na thutha ũcio mũthenya wa ira ndeto ingĩ irakorwo ikiumbũka kũgerera ceceni ya Citizen TV ona nginya nenda-inĩ ciao cia ũkinyanĩria, ndeto iria iracokire gũtiga Akenya na wagagu mũingĩ mũno. No thutha ũcio Simon Mwangi Mũthiora arakorwo akĩyumĩria na gũkorwo akĩregana na ndeto ici Citizen TV marakorirwo makĩrekereria na gũcoka kuga atĩ whatever is in the file that was handed over to the DPP, no media is privy to the contents of that file, na koguo atĩ to treat everything else as hearsay and damage control. Simon Mũthiora akĩregana na ndeto ici cia Citizen TV, na rĩu o rĩngĩ nĩ acoka kũheana another update ĩgiĩ DPP speaking on Jeff Mwathi's case, tondũ rĩu DPP nĩwe ũgĩetereirwo mũno since DCI nĩ marĩkĩtie investigation yao na the file is now in the hands of the DPP. Simon Mwangi Mũthiora akiuga atĩ the DPP will be speaking on giving directives on Monday ĩno tũrorete nĩguo DPP egũkorwo akĩaria na gũkorwo akĩheana directives. Simon Mwangi Mũthiora akiuga nitasema kama Karangu Muraya ti ũhoro. What a timely song for the emotional battalion. Yes, we have put our best foot forward for a just cause. Monday, the DPP will give directives. Simon Mwangi Mũthiora akĩra Akenya atĩ the long wait will be over on Monday. Arĩguo DPP egũkorwo akĩaria na kũheana directives ĩgiĩ Jeff Mwathi's case, na Akenya magĩkiuga rĩu they are waiting for Monday. Nĩ metereire mũno Monday ĩkorwo ĩgĩkinya nĩgetha makĩigue what the DPP will say ũhoro ũyũ wĩgiĩ Jeff Mwathi's case, na oho magĩkorwo makĩmenya ũma nĩ atĩa na what really happened to Jeff Mwathi. Na ndũgakĩriganĩrwo gũ-subscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.